Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wa mbere njĩtagwo Mũnyĩrĩ, ndĩ mũtongoria haha ha Maina wa Maguta, stage ĩtagwo NPT stage. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ kuga atĩ ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ gũcemania na mũrata wa Ngai arĩ ta TV ĩrĩa tũngĩenda mũno kwĩroragĩra, na tũgakena nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩra, na kumanagia na hau no twende mũndũ wa search tondũ Mũrata TV nĩ ĩhotete gũkinya ituri-inĩ ciothe cia area ya Mwea nginya ona kũrĩa icagi-inĩ. Kũu nĩ tũrĩhotaga kũmwĩrorera na tũkahota gũkorwo tũrĩ arata a Ngai na kwĩroragĩra mahinda marĩ mothe. Nĩ tũrakena nĩ inyuĩ mũno. Asante sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana inya kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩmũthathayagia na ma na roho. Nĩkĩo Mũrata wa Ngai TV tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩheeo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ngakinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Thikĩrĩria mũigue mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ kũmũthaitha mũhoe na ma mũhumbwo theru na wendani Tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũraka, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũraka, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũraka, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũraka, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũraka, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maringa ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩnja ndora rĩa ma kĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei ngoro ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria matarathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. na mwene riri o na mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ caitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma na nja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ na ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ caitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba o yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na angĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩire mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa caitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgoocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgooca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Caitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwaria o maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩ we ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩ we hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, tũrĩithie o na mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũburi-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ akuũ ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Caitani, na tũgetigithũkania na wĩra Caitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Caitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Caitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorũo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamũhari ga 10, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, Nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wa ĩmwe makauga atĩrĩrĩ, nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku, amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ĩni, kĩgunya-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritithia o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩhĩtũke. Nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri ma kũhithwo nĩ Ngai, mweri 6 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya ũcio. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra, thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uga na ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga. cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biribiri ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa. ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ũthambie na ũtherie na ũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ ũhete na ũkaũnjĩhokera moko-inĩ makwa. Reke ndĩũrute na meciria maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Reke ndĩũrute na roho waku mũtheru ũrĩa ũtũtigĩire nĩgetha atuĩke mũtũteithia, nĩgetha ahithũrie maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ Caitani. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩũrute na wendo mũingĩ wa ngoro nĩ tondũ we nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ũtũgomithanĩtie ho nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra ona ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga andũ kuma ũkombo-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno Mwathani, no tũtigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩgoca na kũrĩtĩa na kũrĩkumia. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Ona twakinyanĩra tũtiagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi Jehova tũiguĩrĩre tha. Reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũmenyereri mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtugwo nĩwe. Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twahoya we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ndũnogagio nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma mũthamaki wa thamaki. Ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ Jesu kĩgongona gĩtheru tũgĩgwĩta na tũgĩgũthaitha na ma na roho. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩathĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma ũtugi waku na ũnene waku. Hinya wa kuohora ona hinya wa gũthambia na gũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete na ũkĩenjete harĩ na gĩtũmi. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ weyaga gĩthima gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩwe woyaga gĩthima gĩa kũnyuo nĩ andũ aku nĩgetha mohorerwo ho. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ nĩ ũtũhete meciria mega ona ũgatũhe ngoro njega ona ũgatũhe mĩĩrĩ mĩega ya gũgũtungata na gũkũgathĩrĩria mũno. Mĩtherie no mĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũtugi. Mĩkĩre itũ ya maũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩhanaine na yaku. Mũrutĩre witũ wa wĩra ndũhanaine na waku. Nĩ gũtũteithia ũtũteithagia, nĩ kũroka ũrokaga rũcinĩ gũtũgũthagũtha na gũtwarahũra. Ũtũteithie na ũtwarĩrie mũthamaki wa thamaki. Tũhe matũ ma kũigua nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe matũ ma gũgũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũthamaki wa thamaki, thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai mwathani wakwa nĩ tondũ wa thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno, maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ maku makũgocithie. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku magũtĩithie. Ciugo iria tũkũigua ciumanĩte na kuma kũrĩ ibuku rĩaku itheru na kũrĩ roho waku mũtheru agĩtũruta na agĩtũtara ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara. Tũhe matũ ma kũigua, tũhe maitho ma kuona, tũhe ngoro njororo ta nyama na nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũtonga witũ mũnene. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩwe twĩrĩgĩrĩire ũtũnyite moko. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwĩhoko wa Ngai witũ nĩ mũnene, ona hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngahonokio ũhonokio-inĩ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, na ngakena nĩ kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno, na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Tũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai, tũra ũmenyereire maathani ma Ngai 10, tũra ũmenyereire ũhonokio ũrĩa Ngai witũ akũhonoketie naguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũmenyerera, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa kwĩhokeka umaga kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mawĩra-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩciĩ. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ Jeremia 7, na nĩ tũthiĩte wega. No ngwenda tũingĩre harĩa kamũraini-inĩ ka 30 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Jeremia 30 nĩ 891. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano yao ĩrĩa ĩrĩ thahu-rĩ, mamĩĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Bwana asifiwe sana. Ciana ici cia Juda nĩ ciana cia thamaki wa matu-inĩ, no Ngai nĩ arakarĩte nĩcio nĩ tondũ wa ciana ici kwĩhoka mĩhianano, nĩ tondũ wa ciana ici kuoya mĩhianano cikamĩingĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ thahu, nyũmba cia Ngai nĩ thahu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga nyũmba cia Ngai ona itingĩigua thĩna na itingĩigua thithi ona kũingĩria cimba thĩiniĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Matiguaga thĩna tondũ kĩgongona nĩ gĩathahire na gĩtikoragwo na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahĩtio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ twanona na nĩ twanaigua ona kũngĩ manaingĩrio nĩgetha mahoerwo mariũke gũthahia kĩgongona kĩa Jehova nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani aroneneha mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 23 na nĩngwenda tũrore hau. Bwana asifiwe sana. Athamaki 23 kamũraini ga 10, no tũkwambĩrĩria kamũraini ga 9 nĩgetha ũnyite. Athamaki tũhumbũrie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki wa kerĩ 23:10. Mwakinya ho mũnjĩre na muge amen. Yes, twambĩrĩrie 9 ona reke twambĩrĩrie 8. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba akĩmathũkia. Akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya o Beersheba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana rũgano rwa kĩhingo kĩa Joshua. Bwana asifiwe sana. Mũnene wa itũũra. O matĩri-inĩ macio marĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Ũguo nĩ ta kwĩhithania mehithanagia. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Haha nĩ tũgũcira ariũ na arĩ ithe witũ, nakĩo watũma nyambĩrĩrie tene tondũ haha twĩna cira nawe nĩ tondũ wa ariũ anyu, nĩ tondũ wa arĩ anyu mahĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ ũyũ nĩgetha maheo Moleku. Tareke tũcoke na harĩa na ndũkahumbĩre ibuku rĩu rĩa Athamaki, na tareke tũcokere kamũraini ga 10. Athamaki wa kerĩ 23:10. Second Kings chapter 23 verse 10. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 no ti ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndũkae kũhumbĩra hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo athamaki. Rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7 kamũra-inĩ ka 30, na nĩ twathoma nĩgetha tũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7:31. Ona ningĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo, nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itaathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa Jehova Ngai ataathanire ona kana ũkĩmũgĩa ngoro-inĩ yake. Hinya wa kĩgongona nĩ wagĩte ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ magongona marĩa tũrarutĩra nginya ciana ti Ngai wathanĩte tũmarutĩre. Ngai nĩ aguũrĩtie ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, no andũ matirataũkwo na matiramenya. Nĩ kũrĩ na igongona ira sacrifice wanake na ũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no ũguo tiguo Jehova athanĩte gwĩkwo. Ũguo tiguo Ngai wa igũrũ athanĩte andũ mekwo. Kũndũ kũingĩ ũirĩtu nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ, kũndũ kũingĩ wanake nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ. Ũthingu wa ũirĩtu nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũthingu wa wanake aitũ nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ kĩgongona kĩrageria kũrũa nakĩo, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue, nĩ ũirĩtu, ũthingu wa ũirĩtu ũkageria kũrũa naguo ũrĩa wĩhokete Ngai. Ũragererio magongona-inĩ ma andũ maretua athĩnjĩri Ngai, ma andũ maretua andũ mamũrĩtwo, no makamagerithĩria ruo-inĩ na mathĩna-inĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ingĩaga kwaria ũndũ ũrĩa wĩho no ngorwo ngĩhĩtia, ndingĩhũthĩka ta coro wa mũũhuhi. Mwathani arogocwo. Na no nyende kũhũthĩka mũtũrĩre ũrĩa ngũtũra thĩ na mahinda marĩa ngũtũra thĩ ta coro wa mũũhuhi. We mwĩ mũirĩtu rĩ, ũirĩtu waku wathirĩire kũ? Wathirĩire kanitha-inĩ kwanyu. Wathire nao, wathire na senior pastor, wathire na assistant pastor. Bwana asifiwe sana. No kĩgongona gĩkĩaga kũrũĩrĩra ũthingu wa ũirĩtu. We wĩ mwanake rĩ, gathirange rĩ, wanake waku wathirĩire kũ? Wanake waku wathirĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩaga kũgitĩra mwanake gathirange, mwanake gathirange akĩrekererio moko-inĩ ma atumia akũrũ. Mairĩtu arĩa marĩ kũu kanitha-inĩ, angĩ ao marutĩte mahu na marutĩte magongona me thithi mũno. Angĩ ao gũgĩtuĩka nĩ maroterwo mekũhika ng'ania, mekũhikia ng'ania, Arĩ cover up ya kũgeria gũkaba mũirĩtu ũrĩa ũrahikio nĩ mwanake ũyũ ũraroterwo. Mararĩ na assistant pastor, mararĩ na senior pastor, na senior pastor na assistant pastor na apostle na bishop na mareverend nĩo marĩte ũirĩtu wa kĩgongona ũgathira. Ũguo Jehova Ngai ndaraciarĩrwo marigithathi. Ũgakorwo ũthingu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩ ũthingu wa ndawa. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũirĩtu gathirange kanitha-inĩ, gũtirĩ mwanake gathirange kanitha-inĩ, tondũ ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ ũthingu wa kwĩhithania, nĩ ũthingu wa ndawa. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga ũthingu ũcio wa ndawa nĩguo ũhetwo wĩra wa gũkũya arĩ gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, no Ngai ndarĩ kuo, na Ngai ũguo tiguo athanĩte. Mwathani arogocwo. Ongorwo he kĩndũ kĩgongona kĩambĩte kũraga tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo nĩ marigithathi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũkoraga airĩtu a yuthi na anake a yuthi magĩa nda, moko marĩa maitaga thakame na marĩa mamaheaga mbeca cia kũruta mahu na kũruta nda nĩ atungatĩri, na mbeca icio ciumĩte harĩa ithandũkũ-inĩ rĩa sadaka, tondũ mũtungatĩri ndakĩrĩ handũ hangĩ araruta mbeca. Mwathani arogocwo. Arĩhwo ngiri ciake 4 kana 5 akanengera mwarĩ wa ithe witũ, thiĩ ũrute nda ĩyo na ndũkareke ĩmenyeke nĩ yakwa, na wareke ĩmenyeke nĩ yakwa no ngũkũraga na wehere yuthi-inĩ biũ, na ũmenye nawe nĩ wacamba tondũ nĩ woneka wĩ mwaganu. No ũguo tiguo Ngai athanĩte kĩgongona gĩkorwo kĩhana. Ũthingu wa kĩgongona ũthiĩte kũ ariũ na aarĩ a ithe witũ? Kĩgongona kĩambĩrĩirie gũthaha mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, rĩu nĩ gũtororokia gĩtororoketie. Ngai akairio ngoro nĩ ithuĩ, Ngai akaira ngoro nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ ithe witũ. Thahu ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũru ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na andũ makaga gũtaũkwo na makaga gwĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Waganu ũgekĩrwo na kũu nduma-inĩ, no ũrarehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tarĩ ũthingu na tarĩ ũtheru. Nĩkĩo andũ aingĩ maragĩrio, ndĩronire kĩgongona kĩna irima inene mũno na kĩhana sewage, tondũ nĩ irima rĩa gũikia mahu ma atumia, na mbeca iria irathiĩ kũruta nda ici nĩ iria mũhothete na nĩ iria mũrutĩte icunjĩ cia 10, nĩ iria mũrũgamĩtie maũndũ manyu maingĩ, mũkoiga rekei tũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũrekere. Nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ aganu, na nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ mathahĩtie kĩgongona. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũgakorwo gwĩ thahu mũingĩ mũno, no kũrĩ na athĩnjĩri Ngai maretua athĩnjĩri Ngai a Ngai ũrĩa we, no nĩ kũnina maranina kĩhumo na kĩambĩrĩria kĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ andũ aigana maiguithĩtio ruo thĩinĩ wa igongona-inĩ? Nĩ andũ aigana macaithĩtio nĩ makanitha? Nĩ andũ aigana tũcaithĩtie tũrĩ atungatĩri? Ngai tũrekere. Mwathani arogocwo. Ciana citũ irorete o irima-inĩ rĩu. Acio na nĩ ũru, tondũ maandĩko matwĩra marahetithĩrio, maragerithĩrio mwaki-inĩ ũcio. Na magekĩrwo arama. Bwana asifiwe sana. Na arama ingĩ nyingĩ ndikũgweta, ndũkae kwĩmena na wĩnyarare. Ngũgweta o igĩrĩ tu, ũhingũke maitho. Ũmenyekaga atĩa wĩ mũhonoki? Ũmenyekaga atĩa wĩ wa kĩama gĩa athuri a kanitha wa Theophilus? Githĩ gũtirĩ mbanji iria tũgĩkĩraga andũ? Githĩ gũtirĩ itambaya iria tũkĩohaga andũ? Nĩ kũrĩ kũndũ ciana ciaciarwo rĩ, ciohagwo guoko karũrigi gatũraga ho. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 23. Ta reke tũcokere wega kuma kamũraini-inĩ ga kanana, na ndũkahumbĩre Jeremia tondũ ndigũtarĩria, ndĩrenda nĩgetha ũhingũke maitho. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, o namo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. Nĩwaigua? Akĩmathũkia, akĩmagwatia thahu kuma Jeba, Geba nginya Obilisiba. O na agĩtharia matĩri marĩa maarĩ mĩrongo mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua mũnene wa itũũra. O matĩri macio maarĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra-inĩ thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri-Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie nĩmamĩrĩĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩthũkia Tofethi kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu, nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ o na ũmwe ũkũhĩtũkĩria mũrũwe o na kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku, aheo Moleku, aheo mbanji. Gakai keho gakoragwo kehithĩte mũno. Ĩ ũcio nĩ arakuire. Ĩ ona mathaga make na mbanji ciake rĩ, nĩ iracokirio. Ona ingĩ ũthiĩ ũgakora ciarĩtwo kanitha-inĩ ũguo ta mĩhianano cia kĩririkano cia andũ arĩa makuire. Akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mũrũguo, akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mwarĩguo, nĩguo aheo gakai kau. Amen. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ĩgĩte thahu. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩgĩte thahu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ magongona tũrarutĩrwo matagĩrĩire. Nĩ kũrĩ magongona me thithi mararutwo matagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 31 o rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũrĩa wakĩtio na ũrĩa wakĩtio itũũra rĩrĩ rĩa Hinomu nĩ ũninĩte ũirĩtu gathirange, ũkanina anake gathirange, ũkanina ũthingu wa athuri na ũkanina ũthingu wa atumia. Ũthingu ũkaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũthingu ũkaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itaathanire wĩkwo, o na kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Ngai ĩrĩa tuoragĩra, kũrĩa twathiaga kũhoya ũteithio, kũrĩa twathiaga kũhoya kũria ihonokero, twateng'erio nĩ thũ, nĩkuo tũraninwo twĩ thĩinĩ wakuo. Roho wa ũiru mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha. Roho wa ũgo na ũragũri mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha. Roho wa ũhoi wa mĩhianano mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha. Na ndũngĩrĩ na raiya ũtambĩrĩirie kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtaũkwo na wĩmenye na ũtue matua mega na marũmu ma kwenda Jehova Ngai waku, na wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Airĩtu aitũ maninĩirwo kũrĩa maiyũkĩirio, anake aitũ maninĩirwo kũrĩa maiyũkĩirio. Ngai nĩ atũteithie. Mĩkĩre ĩmwe ya maũndũ ĩrĩa ĩrekwo igongona-inĩ nĩ ya kũnina na kwambararia ngai ici, kũnenehia ngai ici, kũmahĩtũkithĩria mwaki-inĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai, Ngai nĩ akũguũragĩria ũkomete ũguo, agakũguũrĩria agakuonia kũndũ gũkũ ti kwega, gũtirĩ na Ngai, no ũgaikara o kuo. Ũngĩarĩrio nĩ Ngai ndirũgamĩte wega ũkaũnjĩra ũngũthagũthe bishop, ndĩronire ũndũ mũna na mũna, hoya. Na he hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathekereirwo nĩ Reverend Rachel mũno na mũtikamwĩre. Akĩnjũria bishop, ĩ ta rĩu gũkũ kũngĩingĩra andũ rĩ, nĩkĩ ndũkoragwo na rungu, ndũkoragwo na rũhiũ rwa njora, ũngĩhuria kĩ? Ndamania na ndiũĩ. Na rĩu niĩ ingĩkagĩra kahiũ ka waru na ndiũĩ harĩa kahiũ ka waru kaigagwo rĩ, Mwathani arogocwo. No ndĩramwĩra njũgũma yakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Rũhiũ rwakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩma ndarora ta mũthuri rĩ, na nĩ mũkũndara athuri arĩa mũrĩ haha rĩ, niĩ ndirĩ njũgũma, ona ndirĩ mũkwanjũ, ona ndirĩ rũhiũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ kana ndĩ nomo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makarakaria Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makairia Ngai ngoro. Airĩtu aitũ nĩ gũthira marathira, anake aitũ nĩ gũthira marathira. Bwana asifiwe sana. Na tũgwĩka atĩa? Tondũ mahĩtũkithĩirio mĩaki-inĩ ĩno ĩkamoha meciria. Ĩkamanyita mĩgwate. Na ĩgambĩrĩria gũkwĩra gũkũ ndingiuma na gũkũ ndingĩtiga. Tondũ niĩ kĩhumo gĩakwa ndĩ wa gũkũ. Na nĩ ũrarĩrio kũndũ gũkũ ti kwega. Itũra rĩrĩ ti rĩega, thamĩra itũra rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ arakarĩtio nĩ makanitha, nĩ arakarĩtio nĩ nyũmba cia ihoero. Mwathani arogocwo. Tondũ ciana citũ nĩ ithirĩire kuo, athuri aitũ nĩ mathirĩire kuo, atumia aitũ nĩ mathirĩire kuo. Kũu nĩkuo maroinĩrwo ngingo. Gũkũ nĩkuo maragonyerwo mĩtwe. Na andũ angĩ magakuĩrwo meciria makaigĩrĩrwo mathabahu-inĩ, makontrolagwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa arenda. Na thĩnjagĩra ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Moko ma atungatĩri nĩ matuĩkire ma gũita thakame indirect. Andũ matekũmenya na mategũtaũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na moko maya nĩmo maraiyũkia ciana citũ, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa thakame, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ kĩa ũragani, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa gũthaha, tondũ ona moko maitũ no mathahu. Ngai nĩ atũthererie moko, ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩroragĩra ngĩiyũkia ciana ngaringwo nĩ tha, tondũ akorwo ti niĩ nĩo. Kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ igongona iritũ mũno rĩtataũkĩkaga nginya nĩ mũciari. No wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ igongona rĩa bata mũno. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mataũkirwo, na haha nĩho ngũmũhera thiri, atĩ maraiyũkia ciana igoka kũmaruta kĩgongona-inĩ, tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. Wanaiyũkia mwana, eterera ũbutwo wĩra na weterere ihinda rĩaku rĩkinye, tondũ Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo agĩthiĩ gũkua, na akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, reke thiĩ na ũhoreri, ndĩthiĩre kahora, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. No rĩu igongona iria tũrĩ kuo, tũraiyũkia ciana tũcierekeirie kwa ngoma, tondũ nĩkuo tũhandĩte igongona, igongona citũ kuo. Ngai witũ arotũteithia. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ kũigua aiguire kwĩna mũthamaki mũciare thĩinĩ wa Ayahudi. Akĩmenya tũtũ tũkenge nĩ ngũtũraga. Ũmũthĩ ũyũ tũtiroragwo na rũhiũ, tũroragwo spiritually tũkenge, tondũ no tũragĩciarwo. Na nĩ tũramenya gatagatĩ-inĩ ga tũkenge tũu kũrĩ na athĩnjĩri Ngai, kũrĩ na athamaki. Rĩu athĩnjĩri Ngai maramba gũtũhihinyĩra kũrĩa kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Arĩ aitũ na airĩtu na anake aitũ mathirĩire kũ? Mathirĩire moko-inĩ ma atungatĩri, ũira wa ma. Ĩta wĩcirie atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku wĩna mĩaka 21 rĩ, aiyũkĩirio kũ? Amũrĩirwo kũ? Mũtungatĩri ũcio wamũiyũkirie rĩ, acukagwo atĩa? Ndikwenda kũmũcokia na thutha mũno. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itaathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Ta reke tũcoke na haha ũguo kamũraini ga 30. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ. Ciana ici cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Jehova. Nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu-rĩ, mamĩĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Nyũmba ya Jehova nĩ thahu. Mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu nĩyo ĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ngwendaga wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ nginya hau nginyĩte mĩaka ĩyo ndĩ nayo rĩ, tamba ũtige kũrora ũhoro wa material things. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuongerereka nyongererekaga kana nĩ gũthira thiraga? Kũrĩa ngũrĩire rĩ, nĩ ndĩ ndona ũndũ ta ũyũ? Wĩna ihinda rĩa gũthara mwarĩguo, wĩna ihinda rĩa gũthara mwanake waku, wĩna ihinda rĩa gũthara ciana ciaku. Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ tũmĩthahĩtie tũrĩ atungatĩri, na tũmĩthahĩtie nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre. Ngai arohotanĩra anake aku na Ngai arohotanĩra airĩtu aku. Ngai arohotanĩra ciana ciaku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini gaka ga 30 harĩa gagĩũka kũrĩkĩrĩria ĩ, atĩ naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanĩte wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Andũ aya nĩ marekiriĩtĩra maũndũ mao, no ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Nĩ kiugo kĩritũ. Ngai witũ akĩnjarĩria na kiugo gĩkĩ nĩ ruo na thĩna. Mwathani, airĩtu aya morĩra kũ? Na maroiga tũkũrĩire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna. Niĩ baba wakwa wa kĩroho. Na nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia lesbianism o makiugaga baba wao wa kĩroho. Nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia gayism o makiugaga baba wao wa kĩroho, ka baba wao wa kĩroho arĩ gay. Nĩ kĩgongona kĩrĩa mahandirwo thĩinĩ wakĩo gĩkĩmera na mawaganu matiganĩte, tondũ nĩ gĩa kũhurunja. Mwathani, athuri aya magũrũka ũũ na atumia aya magũrũka ũũ rĩ, na nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha rĩ, nothe nĩ kuga Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩũru? Nĩ makanitha-inĩ marĩa marĩ, nĩ igongona-inĩ iria marĩ thĩinĩ wacio, ũndũ tũtangĩtĩkĩra kwĩrwo kana kũrutwo. Mwathani arogocwo. Ta rora nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ athĩnjĩri Ngai a igongona icio, nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ atungatĩri a igongona icio. Ũgũcoka ũgĩciare kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigua-inĩ, nĩ to nginya ũgĩciare kĩrĩa thoguo wa kĩroho aragĩciara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩatũma Mbugĩrĩria ĩno ĩnenehe ũguo mwathani. Andũ aya makĩrereirwo kiugo-inĩ gĩaku, niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrakĩona marereirwo nyũmba-inĩ yaku. Ĩrĩkũ? Kũu ndirĩ. Kũu nditũraga. Kũu nĩ ndathamirio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio nani. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me magigi ciana handũ ha kũrerwo na kũnyua iria rĩa kĩroho cikĩhithania makĩrĩa mĩgate ĩrĩa ĩrehagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na makĩruta mahu nayo. Thahu ũkĩoneka. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ na tha nyingĩ na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nyũmba ici cia ihoero nĩ tũciĩkĩrĩte thahu. Nĩ tũciĩkĩrĩte thahu ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na to thahu wa ũmaraya, nĩ thahu nginya wa gwĩka ciĩko ciĩ magigi marĩa matarĩ nginya ngoro-inĩ ya Ngai, marĩa tangĩeciririe. Nĩ gwĩka ciĩko ciĩ magigi ma kũnyũrũria Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa magakĩmĩthahia. Nĩ ũraigua? Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahu. Nĩ thahĩirio kĩgongona-inĩ. Andũ a Ngai arĩa metagwo anabii nĩ magarũrũkĩte. Arĩa metagwo atũmwo nĩ magarũrũkĩte. Arĩa metagwo athĩnjĩri nĩ magarũrũkĩte. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nyũmba ĩno yaku nĩ thahu. Na ĩthahaga andũ magĩetha ũtonga. Na hau ndiendaga gũtiga. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo airĩtu aitũ moinĩirwo ngingo. Kũu nĩkuo anake aitũ moneirwo ngingo. Kũu nĩkuo athuri aitũ na atumia aitũ magonyeirwo ngingo magateo. To nyũmba nĩ thahu. Na te atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ti atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 32 Na atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio Jehova ekuuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, o na kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gũgetwo ũũ, Gĩtuamba kĩa Rĩũraganĩro. Nĩ ũndũ kũu Tofethi gũgaathikanwo o nginya kwage handũ hangĩcoka gũthikanwo. Aya, nĩ twaiguanĩra? Nĩ waigua, mũndũ wa Ngai? Brother, my sister. Gĩkuũ kĩritũ gĩkwambĩrĩria gũkũ gĩtuamba-inĩ gĩkĩ. Gũkũ nyũmba ĩno ĩreĩtania na nyũmba ya Ngai, no nĩkuo thahu ũihũrĩte. Ĩgũtuĩka iganjo. Ta kururĩra hau na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ. Ũkururĩre 32 wega, niĩ njĩkagĩra star haha, ona niĩ reke ngururĩre, ndiendaga gũkururĩra niĩ tũtathomete nawe. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai? Na atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio, Jehova ekuuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, o na kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gũgetagwo ũũ, Gĩtuamba kĩa Rĩũraganĩro. Gĩtuamba kĩa Rĩũraganĩro. Nĩ ũndũ kũu Tofethi gũgaathikanwo o nginya kwage handũ hangĩcoka gũthikanwo. Tũhuri tũiyũrire. Atĩ kũu gũtigacoka gwĩtwo Tofethi hĩndĩ ĩngĩ, na gũgakuo nginya andũ mage kũndũ mangĩthikana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, o na kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu. Kĩrĩa mũrũ wa Hinomu, ndĩrenda tũnyite haha nĩgetha tũtwarane. Mũrũ wa Hinomu, kĩrĩa kĩgongona gĩtongoragio nũ? Nĩ Bishop Gĩthirĩ. Kũrĩa kũrĩa andũ matihikaga. Kũrĩa single mothers arĩa maiyũrĩte kuo nĩ aingĩ na single fathers. Eh, gũtikĩmenyekaga nĩ atĩa. We Gĩthirĩ nĩ ahikanĩtie? Ĩĩ. Ĩhĩ, nĩ acereirwo. Ituamba icio nĩcio irarũgamĩrĩrwo nĩ igongona nĩ ikũharaganio. Mwathani arogocwo. Kwĩ makanitha megwethwo mage na ũkururĩre. Mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ Ngai, Awa nĩ aroka kũũthengia. Na kwanja ũyũ wa kwĩhithania, Ngai nĩ aroka kũũthengia. Rekei tũtikehithanie na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tũtikehithanie na kĩgongona kĩa Ngai. Ndũkehithanie na kĩgongona kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 33. Nacio ciimba cia andũ aya igaatuĩka nyamũ cia, nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, o na nyamũ cia gĩthaka, na gũtikoneka mũndũ o na ũmwe wa gũcirira. Gũtikoneka mũndũ o na ũmwe wa gũcirira. Mwathani arogocwo. Hey. Reke njokere rĩngĩ kamũraini ga 33. Nacio ciimba cia andũ aya igaatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, o na nyamũ cia gĩthaka, na gũtikoneka mũndũ o na ũmwe wa gũcirira, mũndũ wa kũrira nyeni, nyoni icio. Mũndũ wa kũrira nyoni icio. Ciana citũ nĩ ithahĩte na igathahĩra igongona-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ athatũre kĩrĩa gĩthatĩirio kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ athahũre kĩrĩa gĩthahĩirio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 34. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma matũũra ma Juda o na njĩra-inĩ cia Jerusalemu gũkire ihooru, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko, haha ũthikĩrĩrie mũno, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko na mĩgambo ya gĩkeno, o na kana mũgambo wa mũhikania o na kana wa mũhikio, nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩũkanangwo biũ ũtigwo ũtheri ũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo niĩ nĩ kũnjĩkĩraga guoya na gũkanjĩkĩra kĩeha, tondũ ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie andũ njĩra ya muoyo-inĩ na njĩra ya ũthamaki wa Ngai, nĩ ithuĩ arĩa tũkoragwo twĩ front line kwaria kiugo kĩa Ngai. Na niĩ rĩ, Ngai nĩ andeithie, we rĩ, Ngai nĩ agũteithie. Mwathani arogocwo. Kĩeha gĩothe nĩ gĩgũthengio, gĩkeno gĩothe nĩ gĩgũthengio, mĩanũko yothe ĩrĩa ĩthiaga ĩkĩananagio na kũu bara-inĩ nĩ ĩgũthengio. To gũkorwo o nawe wanainĩkanio handũ na ũgathinĩkanio handũ. No Ngai nĩwe ũkuoete, Ngai nĩwe ũkũririkanĩte, Ngai nĩwe ũkũhotanĩire. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwanangwo, thĩ ĩno nĩ ĩkwanangwo biũ, ĩtigwo theri gũtarĩ kĩndũ. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũgĩũka kwanangwo na gũgĩũka kũninwo gũthire biũ, ithuĩ twĩyoerwo nĩ ũrĩa wĩ hinya, tũthiĩ tũkehurũkĩre. Ikeno ici na mĩtheko ĩno nĩ ĩgũthira, ruo rũrũ andũ magerithĩirio thĩinĩ waruo nĩ rũgũthira, mbara ici andũ magerithĩirio thĩinĩ wacio nĩ igũthira. Mwathani arogocwo. Maheni marĩa mahenanĩirio makanitha-inĩ na igongona-inĩ nĩ megũthira. Na tondũ mwene wĩra nĩ aroka kũrora wĩra rĩ, ũgũkorwo ũhandĩte kĩ? Ũgũkorwo ũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ atũhonokie ariũ na arĩ ithe witũ, na tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ thahu me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, toguo maandĩko matwĩra, me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Maũndũ ma kũinĩkania, ma kũninana, ma kũũragana, mohoi wa mĩhianano me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Tũgwĩka atĩa? Nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ariũ na arĩ ithe witũ, Ndũgetiranie na mũtungatĩri waku, wĩtiranie na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩkĩte, kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩtwo igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũhonokie na atũthare. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũriĩra na kĩngĩkũmenyerera wega ta kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai no gĩkũmenyerere wega, gĩkũgitĩre wega ũngĩtuĩka wa gũgĩthomera, na Ngai agakũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa marĩ magigi maingĩ me nyũmba-inĩ cia Ngai. Thĩinĩ wa kanitha wa andũ 50 ũkoraga andũ 20, andũ ikũmi nĩ marutĩte mahu, na marutĩte mahu ma pastor wao. Andũ atano nĩ mahoete mĩhianano maratwarĩtwo nĩ nyina wa ng'ania ũrĩa tũrecera wa kanitha. Hĩ, anake atatũ nĩ gay, airĩtu ana rĩ nĩ lesbian me thĩinĩ wa yuthi. Kĩgongona gĩgathaha. Baba wanyu wa kĩroho nake rĩ ndareigua, ndaremenya, ndaretaũkwo, nĩwe watũkanirie tene. Nĩ ta mũtungatĩri ũngĩ ũratũthekirie mũthenya ũngĩ na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ. Atĩ atwarĩire baba wake wa kĩroho taithi agĩta mũtungatĩri ũngĩ. We mũnene, mũtungatĩri, he kĩrimũ kĩarehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi haha ndũke tũnyue gacohi. Haiya, akĩrigwo atĩ kandathire kũ? Ndũke tũnyue kawaini. Ndũke tũnyue gacohi haha na tũrĩe nyama twakĩreherwo taithi nĩ kĩrimũ kĩ haha. Mũtungatĩri ndĩrahingũrĩire kanitha na haha. Haiya. Ũndũ ũcio ũkĩamba kũmũmakia na ũkĩamba kũmũhũra. Kĩrĩgo kandĩroimĩrĩire kũ? Andũ aingĩ nĩ tumagĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ahũrire mũtungatĩri mwenzake manyuaga nake. Ũmũthĩ ũhana atĩa? Niĩ nĩ ndareherwo taithi haha ĩ. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩ ndareherwo taithi haha. Tweragwo na Reverend Rachel. Kwanja tweragwo mũthenya wa Friday, mahoya ma Friday kũrĩa Kawangware. Nĩ ndareherwo taithi haha nĩ kĩrimũ kĩ haha ĩ. Na ũramwĩta kĩrimũ ne hau. Ndũke tũthiĩ tũkanyue ĩrĩ ĩrĩ na tũrĩe nyama mĩhehu. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ndũke tũkanyue mũhehu na indo igĩũkire. Hallelujah. Nĩ twarĩkia chapter 7. Rĩu ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ĩ nĩ ũĩ ona andũ a gũgĩtwara mbeca cia andũ aya kĩrabu-inĩ ndũthi wĩhumbe no ũkĩrute wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Tũtikĩonanei hwaĩ-inĩ. Ndiakĩmũtiga moko-inĩ ma Recho wa Kuria. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki ithatũ kamũhari ga ikũmi, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, Nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.